Magũkũ nĩkũ? Oh my God. Twĩkũ? Gũtirĩ kũngĩ ũgathiĩ weruka mũguo. Gũtirĩ kũndũ makarũgama itĩ igũrũ. Show me. Oh, Guy. my, my, my. My, my. Karibu sana our goat. Thank you, sir. Good, Thank you, madam. Good morning. Nĩ ndĩ mwega. Ĩ nĩ wekĩra matonyo. Matonyo ma thutha ũyũ nĩ matonyo matarĩ maitherũ. Matonyo maya rĩ. Tiga gũcererwo hani. Hanini ũguo ha mũthuri we wĩ karibu awa. Ihenya rĩa athuri nĩ kwengea. Na nĩ Gĩkũyũ waugire. Ĩ. Atĩ mũthuri ena ihenya Yes. ahana ta gũteng'era nĩ tarĩ kwengea. Nĩguo nĩguo. Na rĩu no ngĩkinyĩte ho. Karibu. No nĩ gũgĩtindĩkwo ndikinyĩte hau. No harĩa ndindĩkĩtwo mĩena yothe. Atĩ nduo ndĩ mũkũrũ. Arabu kwendrecagwo na marĩtwa ma kũnjokia thĩ. Awa. Ĩ, nginya Hayati. Gwĩ kũndũ ndĩrathikĩtwo Hayati Bishop wetu. Ngakora nginya rĩu ona marĩtwa marĩa makĩrĩ ho nĩ magĩrĩire kũheo ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ ta 30. Yes. Ona gũkorwo ndĩ emeritus rĩ, no gwĩtĩkĩra Bishop Mwangi wa Njiru Yes. anyitĩrĩre kanitha witũ. Noguo. Na niĩ ndĩ hau thutha wake ngĩka maũndũ Ũgatindĩka na mangĩ. mahoya. Ndĩkĩrĩ mũthuri. Yes. Na to kĩoneki kĩa mũico. Nĩguo. Na tondũ Bishop Wanjiru nĩwe rĩu nĩwe ĩna kanitha rĩ. Nĩguo. Githĩ tiwe gũgĩtũposti kũndũ. Ĩni. Ndwakĩhota gũkora ndũmĩtwo hanyu. Mĩharatĩ. Ĩ. Na tondũ nĩguo gatiba ĩkĩhana ya kanitha ũcio rĩ. Rĩu Bishop is there. Yes. Mimi ni Bishop Emeritus. Karibu. Na pena rĩngĩ no mahe gĩtĩo kĩngĩ. Nĩguo. Makĩndware hangĩ. Karibu. Lakini wĩra rĩ, harĩ ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai na ũrĩa ndagĩthĩrĩire thukuru. Nĩguo. Na ona gũgĩkorwo nawe. Yes. I was discussing with someone last night. Yes. Igũrũ rĩgiĩ kwaga gũka show. Na kĩndũ thaa kenda cia ũtukũ twaria mũno na nyonithia Ngai. ũrĩa itagĩrĩire gũka show ĩno. Na thiĩ ngome atĩ nĩ ndĩra need time for myself. Arerwo nĩ mũthuri ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya ũraria ũhoro wa show yaũ. Arerwo ya wa Kĩrumba. Arerwo nĩ mũĩ. Arauga nĩ ndĩmũiguaga ndĩ follower, arorio nĩ ũĩ Bishop angĩka ũguo ciugo iria cingĩcoka imũkore thutha ũcio. Arauga nĩ njũĩ. Ũngĩenda atĩre kana athiĩ acereirwo ĩ, kana atũnganwo nake na ciugo icio. Mwaraikia kanua hau ũrarĩ o mũrĩu. Arauga Bishop etakĩrĩ na mboco, ndarĩ mboco handaga kana heanaga. Ndarĩ kũndũ angĩtwarwo nĩ wa Kĩrumba. Na mboco icio cionetie mheshimiwa wĩtagwo Veronica Kanyoni wa Ng'ethe. Ũcio ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, tigai kũgweta atĩ ndarĩ. Rekei mũthuri athiĩ. Na kauma moko-inĩ mega ma mwana ũcio. Otherwise, o rĩrĩa aingĩririe ho, no ũrĩa atonyire gwati-inĩ. He is in danger zone. Nĩ ũndũ wa exit yake rĩ, tũkamenya nĩ safe Mũthoni amũrehe mũnyitĩte guoko. Amwĩre nĩ ndamũcokia. Na nĩ ndĩramwĩra Mũthoni rĩ, show ĩrĩa yothe twĩkaga nake nĩwe tigaga ndaingĩra ngari. Yes. Ona angĩkorwo nĩ ihĩndĩ, kana nĩ matakaya. Ng'ana njũkĩte na ihĩndĩ no ũndwaraga. Ndĩ matakaya-inĩ no ũkaga, ndĩ na ngari no ũkaga. Yes. So I defended you. Yeah. Thank you. And Are I you really, sure? Very much. Thank you. And I really wanted to show them that kanua karĩa maitho marĩa maumaga maithori maumaga me makenu. Yes. Na nĩ maumaga hĩndĩ ya marakara. So we cannot take Muthoni like mũtumia ũtarĩ mũgima. And we want to agree. Yes. Mũndũ mũrakaru can burst in any way. Yes. Na now as a bishop, Ngai akandeithia ngathoma psychology. Na ngakĩmenya atĩ rũĩ runagĩra hana. Yes. Na ngamenya oro nani ndĩ mũrumani. Na hena andũ marĩ Bible-inĩ ta mũndũ wĩtagwo Balamu wa Siforu. Etĩtwo nĩ Baraku wa Siforu. Yes. Nĩoĩkaine nĩ nema. Na athiaga na bunda. Nĩ ahetwo njĩra ciothe. Yes. O nginya bunda onekire we ndangĩigua bunda ĩkĩaria. Ĩkĩmwĩra tũtigũkĩra haha. Rĩu ndekĩra athuri acio atĩrĩrĩ, ona nĩguo tũraiguaga ĩ, tondũ rĩrĩa mũrĩhĩtana na mũtumia ũcio rĩ, nĩ agagũthondeka o wega biũ. Na nĩ mũthondekere ũtarĩ na anesthesia. Ndambaga kũgandia mũndũ agũthecaga cindano hatarĩ anesthesia. Ndamera nake tondũ ndĩ ithe-rĩ, no athecire ũrĩa angĩtheca Rogers. Noguo kahora. Yes. Otherwise, when I find people discussing you, Thank you for I defending feel me. I feel it's good to see my colleague is just making something na kuja in whichever way. Asante. And you're looking very nice. Thank you. Hey, you look like a sharp guy from Majo. Thank you. Thank you. You're looking good, Papa. Karibu sana. Do you kana we within the time of the week nĩ ũndirikanaga? Nĩngũririkanaga. Na rĩngĩ nĩ nyonaga ta ũnjĩtaga mandĩ. Thikũ ici ingĩ ũgakorwo ningĩ ũragĩta gathemba na aya angĩ, no mandĩ nĩ ũgũkĩnjĩta nĩgetha ngĩroke. Rĩu Ngai nĩ ũkĩndeithia hau. Thikũ ici ingĩ no nyende kwaragĩrio tondũ ũkĩrĩ o mwega, ũkĩrĩ o mũthama, ũkĩrĩ o mũthaka. Otherwise ona arata arĩa twĩna ingĩmera atĩ nĩ Wakĩrumba, let me pick this phone, Wakĩrumba calling, nĩ ngwendia guoya hau. No rĩu ũrĩa ĩkorwo atĩ thimũ yake nĩ mandĩ rĩrĩa ngĩthiĩ ndĩ study room kana ngũthinĩkana, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ twaragia. Rĩu mwana wakwa nĩ mũcoku thĩ mũno, ndirĩ sawa. Koguo kũhaka maguta maya ũhuhũre. Nĩ kwaria ma ũkahũragĩra tu nĩgetha ona ningĩendia athuri-inĩ tũikaire nao. Ta rĩu mũthuri gwĩtwo Eribo, tũraikarire nake ira. Ũkamwĩra atĩa ndahũra? Ehe, tũikarĩte ũguo aranjĩra atĩrĩrĩ, "Ah, Eribo ũcio, mũthoni ũcio mwaragia rĩ na rĩ? To mũtwĩtuagĩra hau na mbica na mũtionanaga." Tũikaikarĩte rĩ, ĩno Thimũ. Ndamba kũmuonia nũ ũyũ, aranjĩra rĩu nĩ ndetĩkia. Aranjĩra tauma haha rĩ, tũthi tũrĩe ngũrwe ũmũthĩ na no twĩrĩa nyamũ ĩyo. Ah, bas. Aranjĩra aiya nĩ ahũra. Ndamũria kaĩ ũyũ arĩ ũ. Twarĩkia aranjĩra atĩrĩ na nginya ona Na ndakĩrĩ na ndĩrakora mĩario. nginya gĩthũngũ. Na aranjĩra atĩrĩrĩ, ona ndarĩ na mĩario mĩingĩ, arathiĩ professionally na tũtimũĩ ũguo rendio-inĩ, tũmwĩta mũndũ either wĩna problem psychological, nĩ mũndũ wĩna deficiency. Nĩ Eribo aranjĩraga na nĩ camani wa kĩama kĩa kamba, nĩwe patroni. Anajĩra I think Muthoni ithuĩ ũrĩa tũmuoyaga tuga na mũndũ wĩna deficiency ya no angĩkorwo nĩwe mwaria ũguo rĩ. Deficiency tũmĩtigaga thaa 8 cia mũthenya. Ĩ nĩguo ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ. Na andũ maugaga atĩ nĩ mwĩtĩo ngĩaga kuma thaa 8, no nĩ wĩra hingaga. Aca, wena nĩ wamakaga nĩ ũrĩa andũ maugaga. Githĩ niĩ ndirĩ bishop? Githĩ ndirĩ na twana? Rĩu wĩna kĩng'eti. Na ndĩ na twana nyũmba. Ũrĩa cirenda tũciaraga na baibũ, githĩ ti mahinda makwa ma kwĩyaũra, ma kwĩyaũra? Mũndũ ũngĩ ngora kwĩyaũra-inĩ kũu no anjĩtĩkie thutha ũyũ nake ingĩmwĩhoka no ngagĩciara tondũ we njũĩ na gĩthii na kara ekwendaga haice ũrĩrĩ nacio nĩgetha njiarĩre kanitha. Mũthĩgi. Nonsense, nonsense, yes. Shezi. Hey, ĩyo ndege nĩ ĩkũrire. Shenzi. Nonsense. Akorana na namba 4. Rĩgĩ atete wakĩrumba ngarekire ũguo nĩguo kwagĩrĩire thaa icio. Kama umetoa nguo ni kuzaa, eh? Ukaraga anayetaka kuzaa, Waswahili wanasema nini, sweet master? Hafichi uchi. Hafichi uchi. Hafichi uchi. Hafichi nini? Hafichi uchi. Na ukikuta mtu ameficha uchi unaongea nini? Hawezi zaa. Ate umajaga umaja ukwendaga aciare na nguo. Nonsense. Nĩ ndigĩtikana mũthoni gakwa gaitũ gasista gakwa kanyandarwa gaitũ tindai mũkĩnegena na kũu. She's my best and remain Nĩ my best. mwekwa. Nĩ mwekwa. Karibu sana, my bishop. Nao Papa, we love you so much. Hata mimi kile kitu kingi nimewamiss. And we have a problem in the morning ũgũcenja cenjia ngari ũguo. Pole sana. And the Laptop wariganĩrwo. Laptop yariganĩrwo na nginya rĩera-inĩ gũtiuma kwega, especially approaching the landing, rain, area. Rainfall. Kwĩna Masai Market. Nĩ twathĩnĩka mũno na ningĩ nĩ raini ĩrĩa tũkũgerete nĩ raini ĩrĩa ĩretio andũ magego wekĩrĩtwo nĩ mũndũ mwarĩ nake. Na magego mau muga dental formula harĩa o mũndũ. Wĩnamo. Ĩĩ, no nginya tũcenjie nĩ tũkĩra Masai Market tũthiũrũrũke ũguo nginya Estrand tume ta tũraumana na gũkũ igũrũ. Yes. State House Lane. Rĩu gũka haha direct ningĩ no hatingĩhota kũrandi. Yes. But Pilot Gichohi have really did good. Na nĩ a make it. And we have made it. Koguo ũrenda ngũririkanie harĩa twarĩ ho kana tũrĩe story? Ndirikanie harĩa twarĩ. Tũthiĩ mageca kana tũrĩe story? Ah, story nĩ tũkũrĩa nawe thutha ũyũ. Na no wega mũthikĩrĩria amenye atĩ nĩ tũkona story cia kũrĩa ndagwĩta ũkarega. Ũgacoka ũkanjigĩrĩra igenyo atĩ nĩ itano ya thimũ. Nĩ ndama ũnjĩraga onake nĩ egũkũgeretie waga kuoya. Ndama ndama. Ĩĩ ndama. Ndama rĩ, reke ngwĩre. Twa icio. Ndama ũcio wonaga hau rĩ, nĩ mũrata wakwa ũtanyitithanĩtio na kanitha na wĩtĩkio. Yes. Kando. We are just friends. Yes. Na handũ hothe hararugwo nyũngũ ya kũnjũraga kana thumu wa kũhũra, ndama ndarĩ akorwo. Very good. Koguo nĩ mũtumia ũnyendete mũno. No nĩ aragũcambia thutha ũyũ. Kana no kĩũndũ gĩkĩ kĩa o andũ mũndũ nĩ mũndũ. Ndama ndangĩcambia hihi no comment kana ka comment ũguo. Na aracambia na kwaga kuoneka. Na kwaga kuoneka. Ũguo tu. Na kuoya thimũ. Thĩna ũcio ona mũndũ kwaga kũhingũrĩrwo kĩhingo tuoka. Ona ũrĩa ũrehaga cabaci haha rĩ, arĩa ona ndeto ciakwa aratambũrũkia. Athirũkĩte ndeto ciakwa ciothe nginya Safari Park. Mutha araiga atĩa? Atĩ nĩ ndĩrorire andũ kanitha atĩ atumia aya kwĩyendia rĩ, thaa ici makinyĩtie mbia cigana. Arandĩka atĩ nĩ menyete atĩa iria ciarĩ ho na iria ngũithie. Atĩ tondũ kĩu ti thukuru nĩ ujuzi. Mutha ndiũĩ anjũragia kĩ. No rika rĩ ruo, rika rĩ thĩna, tondũ nĩ mũrika wakwa. Rĩu arahũrana hau atĩ ndamenyete makinyĩtie ha nĩgetha njũrie meha rĩu. Niĩ andindĩkĩte Mutha. Nĩ waĩ gũskiza ground. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ kwao nyone mũkũrũ wao. Twarie na mũkũrũ wao ndĩmwĩre ete Etagwo Mutha. Mwĩhaki wa mbarĩ ya Ng'uro. Twarie na Mwĩhaki wa mbarĩ ya Ng'uro hau na Mutha hau nĩgetha nyina amwĩre. Aunĩra kanua ithĩgĩ. Ndandigithagĩria atĩ maũndũ mau mothe ndauga oragia atĩrĩrĩ, Airbnb rĩ nĩ nyandĩke Bible-inĩ? Aca. Bishop amenyete atĩa? No nginya akorwo na kũndũ. Ndamũra mũndũ ndagĩrĩte mũrwaru atorerio kuo akanjĩra awatoretio ageka atĩa? Ũndũ ũrenda gũkua nĩ stress nĩ yake. Kana kameme-inĩ. Ai ai ai. Rĩu Mutha no we. No wega. No rĩu rĩ. Othe nĩ itũ. Twaririe ciugo iria ngwenda gũkindĩra na njĩra hũthũ mũno ũmũthĩ. Mutual rule. Tondũ nĩ ngwĩtĩkĩra nĩ ndacererwo na tiguo uma wendi wakwa. As we discussed yesterday. Yes. Rĩera rĩtiuma rĩega. Changing of pilots and allocation. Anything for you papa. Na nĩ harĩ kanda ciĩho bani. Ndiũĩ kana wandirwo nacio. Kanda cia protocol. Yes. They wake you up in the morning. No megũgũcokora magũgwĩka maũndũ ingia hii toa hii toa hii. Ngari rũkoba ngĩtega thĩ nacio ata iyo yendi. Igurumi. Ata hai ata pana ata ikuiona. Nĩ mandutagĩra mũritũ mũno. Pole sana. No rĩu twĩna Bishop Mwangi wa Njirũ nĩ arageria gũkĩmatĩmu nĩgetha matige gũthĩnagia. Gũthĩnia mũthuri ũyũ. Yes. Na rĩu rĩ, harĩa twakinyirie nĩ twaririe ũhoro wa nature mũno. I cannot really nature remember nature rule. Yes. Harĩa twakinyirie nawe ũngĩhutĩria tu no hote kũgĩa na continuity. Twaugire atĩrĩrĩ, twambirie tũkĩaria ũhoro wa mageca ma between 25 years to 50 years. Na tũkĩaria ũhoro wa nature rule, tũkĩaria ũhoro wa foundation na mũthingi na the level of madness. Good. Yes. Na in the level of madness rĩ, nĩ tuokire tũkĩona andũ othe nĩ agwĩtua. Yes. Na real life tingĩoneka. Na Sweet Master rĩ, nĩ atũthomeire Bible. Yes. Harĩa heragwo atĩ mũkorogwo mũhana mbĩrĩra. Na no nyende ahutie o rĩngĩ. Matthew was Matthew something. Yes. But pole ndirĩ na laptop. Nĩ ũndũ wa gũcenjia the plane. But it was somewhere. Yes. Which was so that is Matthew 23:27. Matthew 23:27. Yeah, 27 and 28. 27 and 28. Very good. Tũkwambĩrĩria hano tũtigũthoma rĩngĩ nginya mũico. Yes. No nä gå tå tiga irathimo cia happy new month na tå gakwä ra happy new month mweri Thank mwerå you. mwega. I say amen. Irathimo cia Ngai twarane nawe. Thank you very Ngai much. akũgitĩre. Asante. Matthew 23 27. 27. Ah, good. Nĩ holiday. Matthew 23:27, Mathayo 23:27 kauga atĩrĩrĩ, kaĩ inyuĩ arutani a watho na afirisai mũrĩ na thĩna-ĩ, hinga ici mũhana ta o ũrĩa mbĩrĩra cionekaga irĩ thaka ihakĩtwo rangi na igũrũ, no na kũu thĩiniĩ ciyũire mahĩndĩ na mĩĩrĩ mĩbuthu. Muonekaga na igũrũ mũrĩ ega, tick, muonekaga na igũrũ mũrĩ ega nĩ andũ othe, no na kũu thĩinĩ mũiyũirwo nĩ ũhinga na mehia. Thank you. Now that is Jesus talking. Thank you, sweet master. Eh. I like your fluence Eh. in Kikuyu. That's wonderful. I think he's a guy that we should be proud on. Yes. No no nĩ ngwenda ũnyite haha mami witũ. Eh. Mũndũ ũyũ address a clique of people. Yes. Arĩa hihi tũngĩaria mũno rĩ no mone. Eh. Ona tiga haha aramera atĩ mũheananagia kana mwĩkaga maũndũ ma ũkristiano mwĩtĩkĩtie kana kĩ. Niĩ tondũ niĩ ndĩ mũsaikolojia. Yes. Mimi ni mwana falsafa. Yes. I'm a philosopher. Yes. So whatever I read in the Bible or hear you talking, Yes. I will listen and I bisect it philosophically. Na arimũ akwa nĩ manjĩraga Eh. how to do. Even today, Yes. I have to listen to my teachers for me to be perfect. Yes. Andũ aya marerwo atĩ mahana mbĩrĩra na igũrũ ngũhakwo coka mwerũ Eh. no thĩiniĩ Eh. wa mbĩrĩra ĩno nĩ indo mbuthu nguo. Yes. And I am very much happy. Yes. Timu Eh. ĩno itũ ya Mageca. Eh. By the way, Yes. Rachel Njeri Eh. araugire nĩ natũgũrĩra uniform. Ah, cia Mageca. Eh, cia Mageca atĩ nĩwe ũgũtũthondeka Eh. rĩu tũkaingĩraga tũhana Mageca. Very good. No nĩ ararĩ very very much concerned na hate Yes. ya Tracy ĩrĩa ĩrĩa niĩ mwenyewe rĩu ndĩrabocwo atĩ rĩu ũmũthĩ tuoywo Eh. na kuoywo kũu ũkorwo atĩ nĩ gũkũnyitwo oro na ũhũthũ Nĩguo. nĩgetha nguo icio tũgekĩra kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Yes. Na Rachel Njeri nĩ mwendi wa tabarĩra ĩno mũno. Thank mũno, you, Rachel. mũno. Eh. Yes. And maũndũ marĩa maririo haha nĩ mwaria wa kiugo kĩu rĩ endaga kũ define Yes. andũ arĩa twĩ nao mena maruo na gũkũ thĩiniĩ Eh. no igũrũ mena makeups Yes. like you are being Yes. looking good. Thank you. No ngoro yaku rĩ Ĩna ruo. hihi mwarire na Ngai rũcinĩ Eh. wera Ngai ndeithia tu Eh. ndĩkie show ciakwa. Yes. Otherwise ti gũka na passion Ti icoka. na icoka iria ũkaga nacio. Nĩguo. Kwĩ mũthenya na ndĩkorwo no twarie andũ aya othe me haha tondũ nĩ amemerekia. Eh. No akwĩre kwĩ mũthenya ugaga ko tangĩkĩa Ma. ũkare wĩ nduma Eh. tondũ I have nothing to tell people. Kotangĩaga gũkĩa. Ko tangĩaga gũkĩa Ũikare wĩ nduma. ũikare wĩ nduma. Yes. So the same. Yes. Kwĩ message ũngĩũkĩra rũcinĩ na wĩ mahanja makurĩra gwĩka show Ũsh. ũkore thimũ ya mũndũ mwarĩ ndũgũ kana wakwendaga agwĩtĩte nyamũ ciho Yes. nginya iria ciĩtagwo nicotyledon. Yes. Akahĩtania agagwĩta metamorphosis. Yes. Agathiĩ agakwĩra wĩ nyamũ iria citarĩ mũgongo twaciĩtaga atĩa? Eh, kangaroo. Nyamũ yothe ĩtarĩ mũgongo twarĩ invertebrates. Eh. Amphibians. Amphibians. Yes. Eh. Vertebrates and invertebrates. Yes. And invertebrates. Yes. Ta imagine werora ũguo rĩ na ũthaka waku na nĩ ndũkwĩharagĩria Ũgetwo vertebrate. ĩgetwo vertebrates. Eh. Kiugo kĩu ũkaigua no ngũthiĩ show. Eh. And some guys who are more close to me, they do ask me, why is this lady ever happy and Yes. ever hype when she doing the show? Gamera, we have talked with her. Yes. We have discussed issues with her. Yes. Now, thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ rĩ, Eh. we na niĩ tũtũirio nĩ ũthaka wa kaburi wa na igũrũ. Yes. No ngoro-inĩ citũ ũmũthĩ tũkota ikara thĩ Eh. ũnjitũrũrĩre Eh. kana niĩ ngũitũrũrĩre. Yes. Mũndũ witũ ona no ũnjũrie atĩrĩrĩ na nowe weka show. Yes. Na We. uma muoyo. Ĩ nowe weka show. Yes. Tondũ let me tell you the pain that we have Yes. and the pain that we go through nĩ pain ĩngĩ ĩtangĩheka ihinda nĩ mũndũ. Yes. Na ndũngĩiguithia mũndũ akũigue. He maandĩko mau ndũngĩtĩte Rakeri Kũrĩa Rama Yes. nĩ gũkĩiguĩka kĩrĩro kĩnene mũno gĩa ciana na Rakeli ndakahota gũthikwo makĩria, ndakahota gũkirio Yes. tondũ ciana icio ciake itirĩ ho. So when you are living, Yes. two things can happen. No wĩkĩrwo maiti mwĩrĩ waku Yes. nĩ mũndũ na agũtue we ũkuaga kĩimba, agũtue tarĩ we Nyambura, tondũ kwa Nyambura rĩ, nĩ ngũhera ũhoro ka Nyambura rĩ, na Yes. ndikana ũrigano kwa Nyambura nĩ kũ Nĩ kũrĩa KU. Nĩ KU mocarĩ Ĩĩ. ĩrĩa ya mwena ũrĩa wa thibitarĩ. Ũngĩigua mũndũ wothe ruo, na andũ nĩ metĩkĩrĩte rĩu mwĩrĩ wothe wagĩa thĩna marauga tũthi kwa Nyambura. Yes. Na nĩ ndĩkuonia Nyambura. Ĩĩ. No may wish, may wishes Yes. cia andũ arĩa makomete kũu rĩ, nĩ wishi nyingĩ mũno cianinirwo before time. Yes. Tondũ nĩ harĩ andũ mahotire gwĩkĩra mbĩrĩra kĩimba. Yes. Rĩu reke ngũhingĩrie mbĩrĩra ĩno twarie nawe atĩ marerwo mũhana hinga Ĩĩ. iria cikoragwo mbĩrĩra ĩ igũrũ ĩ thaka, Ĩĩ. no thĩ nĩ mahĩndĩ. Ĩĩ. Reke tũke hau. Yes. Twagiu hau tu. Yes. Kana kama wana falsafa, Yes. gũtirĩ mũndũ ũrĩ weikũrũkia ithandũkũ. Gũtirĩ ona tũtiũĩ rĩhianaga atĩa. Tũtihana atĩa thĩiniĩ. Thĩiniĩ nĩgetha andũ magakinya ũngĩnjĩtĩkĩria gakũbia gakwa ũkorwo ndĩ o smart kauma ga kũmũtica na rĩu Ona gakwa nĩ njigire thĩ. Thaa iria ndĩmũticĩte ikĩrĩ thiru, no ndĩkĩmũtica ithaa igima ithe mũtikionire. No nĩ gagũgũthakarĩtie mũno. Ndĩgacokia. Ĩ gacokia wa nĩ karagũtwara wega, ndũĩ rĩu gaka ndũngĩgĩkĩra Sunday. Athuri thai, atumia thayũ. Thayũ. Rĩu rĩ, Yes. mbĩrĩra ĩyo tũraria ũhoro wayo rĩ, Yes. na mũthikĩrĩria witũ amenye tondũ nĩtwarĩtie nake ũhoro wa kwĩyenda, Ĩĩ. twarĩtie ũhoro wa self love, Yes. nĩ tũkĩrĩire ũhoro wa suicide, Yes. tũkĩrĩire ũhoro ũcio mũno. Yes. So you should be very careful, Right. you yourself. Yes. And I address you as a person. Thank you. And you are my friend. Thank you. But at this I address you like a bishop. Thank you. Mso Ĩĩ. ngatha cia rika rĩaku, ngatha cia rebo yaku, marĩkagĩrĩria na kwĩyũraga. Oh Jehovah Lord. Nĩkĩ? Twarega na twarega. Tondũ njata ĩrĩa yarĩ thĩinĩ waku rĩ, njata ĩrĩa yoekanaga atĩ kwĩ mũndũ ũgũkĩrĩte rũcinĩ ndakie rendio, no rĩrĩa rĩmenya Mũthoni nĩ akia, oĩ Mũthoni ta star, na nĩoĩ marĩa marugirwo nĩ Mũthoni no mamũteithie. Na nĩ mama. No Mũthoni werĩ ndarĩ mũndũ ũmũteithagia ũndũ. Mũthoni no aheirwo blame, Mũthoni no atwĩrĩirwo macira, ona ũngĩrakara rũciũ urume Bishop JJ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũmenya hihi Nĩ kĩ JJ aranjĩkĩte. To what extent ndĩrekire nawe, Yes. kana thoni hihi ndĩrakwagĩire, kana kana gaka gaku ũkore gatirĩ wĩra woria ũigue atĩ ndĩnako na nyuki atĩ loisoi. Ge gĩtarũ. Ĩ, kana loisoi na manyũmba maya mangĩ ciana cia thukuru igĩtwaragwo Gwa Kabira. Ĩ, Ĩ. ona ndindakũgweta nĩ kwa marĩtwa mangĩ nĩ maritũ harĩ niĩ. Ĩ. Tondũ andũ angĩ no andũ mũtakĩrĩ mũngĩka nao, Ĩ. no tiga mathiko Yes. nao. Yes. We ngoro-inĩ yaku rĩ, no ĩtonyio mathiko mwĩrĩ waku ũigwo mocarĩ na kũgĩe na burial day, Yes. na ũthikwo na ũcokio tĩri, Yes. na ũhoro ũcio ũriganĩre. Na mũthenya wa mathiko macio nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Yes. andũ aingĩ pregnant Yes. na angĩ marwaru, Ĩĩ. tondũ mauma na visa. Yes. Nĩ twehere mathiko mau practical, Yes. nĩ tũke mathiko spiritual. Yes. Andũ arĩa tũthikĩte na tĩri rĩ ti aingĩ ta arĩa mathikĩtwo ngoro ciao. Yes. Atĩ ũgakora mũndũ tawe warĩ mwega, sweet master, mũmerekia mwega, kairĩtu gaka ka my best friend, amauria acha Tracy, my best friend, eh. Yes. Ũguo ũikaraga nake na nĩ njiguaga maũndũ marĩa nginya hĩndĩ ĩngĩ ndaiguire ũkĩra Saimo ũhoro wa Teresa kau ndamwĩyokaga ũtukũ rĩ, na man Saimo nĩ gwĩtua ndoĩ nĩ ũndũ arenda gwĩka mũru. Be very careful. Niĩ nĩ njũĩ na niĩ ngũtũra njambagia ngoma nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakua. Waigua Simon maroka kũna kata mwana ũyũ nĩainũke. Tũmatigĩre Mũthoni wa Wanja. Ũrĩa Mũthoni wa Nja arĩ ona Wanja nĩ mekuona nake maikaraga nja. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Yes. haha hatirĩ mathiko maku physical. Aca. Aca. Kuma management Yes. nginya staffs na colleagues nĩ mabanga kũraga ngoro Ya Mũthoni. Mũthoni na kũraga moral na dream Yeah. na kĩoneki gĩake Na njata. Na njata. Oh no. And then the burial will surely happen. Yes. And nä ngå kå bundithia maå ndå maya thutha å cio må no ä na no nyendo na sweet master anåti Yes. nä getha ndä å ka ngwä re atä rä rä njata ciå ragagwo atä a å gakora må ndå tawe å rarä vibrant nä akirire Oh, no. na wakira nginya nä gwethwo å rethwo wathire kå mathiko mau rä nä mo Jesu aragia å horo waguo atä må tigä irwo å thaka wa na igå rå tu no ngoro cianyu rä nä indo mbuthu no Jesu ndarä kirie kuga nä amathikanire Yes. no athomire rå gano no arä må hå ri wa mbica tå tirä na categories tå tirä na titles tå tirä na program ya no warä ho Ĩĩ. å guo nä kuga Jesus amä tigire open gå kwä raga atä rä Ĩĩ. rä you will be buried any time Yeah. and who will bury you Yes. they may not be recorded Yes. koguo muthenya waku wa gukira ukore uraigua ndungiaria ndungiuka kameme ndungithire ndingi ndungithie mbere ya andu ni wekwo thoni ni wekwo atia na ngoma agoka no akunyite ukuguru arengere iru-ini wimene wimene uingire kaburi ungianyitwo athinjwo nda nda ĩgĩcoka nĩ ndagĩtarĩ ahĩtanie mũromo wa gũthiĩ kĩoro kĩhũthũ wanyitĩni na kĩoro kĩnene na kĩoro kĩnene gĩoka na mbere Oh, no. Mũndũ ũcio agĩtuĩka nĩ emena onete kĩu na mbere ningĩ kwacokio maũndũ mau mothe nĩmo matũmaga wone mũtumia mũthaka mũraragia nĩ ahingũrirwo mũtwe nĩ ndagĩtarĩ ndũnacokana nĩ athondekirwo ritho rĩtinacoka no rĩkũrirwo andũ aingĩ nĩ arĩa mau marĩ tũburi-inĩ nĩ mbia iria arĩhagwo harĩa akoragwo na ũrĩa watũmire akehera arĩ mwĩguni tu nä må ndå aiguä ũiru ũthaka wa mũndũ kana hinya wa mũndũ nä Na hoerio kĩo kĩa mũndũ. atä andå acio matũraga Yeah. tũburi-inĩ tũhake rangi no thĩinĩ nĩ mahĩndĩ matheri na mwathani ndaririe makĩria mau Yes. mũndũ ũyũ ndagwetire rĩtwa rĩake Aca. nĩ agwetirwo kaburi na mahĩndĩ na ũthaka wa igũrũ nĩgetha na ithuĩ wana falsafa Yes. tondũ niĩ ndĩkire mwarimũ Ĩĩ. na nĩ bundithĩtio Ĩĩ. na niĩ rĩrĩa itoĩ maũndũ maya Yes. nĩ ndatũnganire Dr. Carago Ĩĩ. Dr. Kĩbico arĩa ona ũmũthĩ ũyũ na Dr. Apollo Yes. they guide me tondå rä ngä rä thiä hakiri ciakwa itakorwo itarä gå kå Ĩĩ. we nä we niä kuma hä ndä ya mami Yes. nä ndatuä kire mwena wa andå arä angä agå kä rekia na nä å ndeithagia må no tondå harä a ngå thiä kå rekeria nä å kaga na nä ndekanga ina wiki ndigamarekia merä no no å ngenagä rä ra ndä na thä na hana bishop må thee å ngenagä rä ra Ndakwĩra nĩ tũgũthiĩ India tũhingwo kababu kau gakũrekia Kanuzu. tũgũtwarwo nĩ Sir James Mũhingwo kanuzu. kababu kau kahingwo kau karekagia tondũ nĩguo Ĩĩ. merĩ Same- at least three or four times a week. James ndarĩ India angĩtwara akorwo nĩ ndambĩ o ndambĩ tu reke twĩhoke andũ angĩ. Karatina. Reke twĩhoke andũ angĩ etha andũ angĩ rĩu agera njĩra ningĩ oya njĩra ĩrĩa tũrauga tũthikĩtwo kũ rĩu kaba tũthiĩ o ndambĩ njĩra ĩyo nĩ ĩngĩ agoka nginya na marauga mau makwa Mũigai wa Njoroge nĩ egũgũkinyia Mũigai tũtireke nĩ tũceke nĩ twatigire na nĩ ndakũhoya ndũkanangwetere rĩtwa rĩu ever ndatige kwaria ndeto ciake rĩrĩa ndamenyire mũndũ ũcio ũrĩa athiaga na ngĩmenya harĩa andoretie ta rĩu thaa ici niĩ ndĩ na mũrata wakwa ũkuithĩtie nyina Eh, pole na nyina rĩ Eh, nĩ mwarĩ wa nyina na nyina eh, na nyina akuire mũnini eh, sister ya nyina agĩtigwo yes atũra nake eh, na mũthuri ũcio rĩ mathiko ma mami rĩ mwarĩ nake mũciĩ gwakwa membũrĩ eh, na mũgĩikara mathaa matandatũ Yes. nginya ndege ikĩũmbũka agĩtigwo na ngari eh. rũcinĩ rĩ Eh. akĩroka kaimbaga Ũyũ nĩ Mũigai ĩhĩ o mũrata ũrĩa mũrata ũrĩa Eh, agĩũka kaimbaga Yes. agĩtinda mũthenya mũgima Eh. na hĩndĩ ĩyo ndarĩ impeached Yes. arĩ deputy president of the republic of Kenya ndekagwo ũguo impeached ti kurethaga Eh. ekagwo ũguo nĩ ũrata witũ nake Eh. tondũ ndũgo yakwa nake aumĩte ndĩritũ Eh. ũrĩa warĩ mũrũme wa nyina warĩ governor Yes. wakuire nĩ ũndũ wa Eh, pancreatitis ndĩrona. issues. Eh. naho ndanjanĩtie nao Eh. ndĩritũ nĩ ndakorwo ndĩ MC gwake Yes. hĩndĩ ĩyo nĩ ndamenyanire na wa Mũnyoro Eh. ona rĩu nĩ ngũthiĩ kwa Mũnyoro Eh. na ngũthiĩ na gũtwara macakaya makwa na andũ a kanitha wakwa na mũtumia wakwa na ciana Eh, actually. tondũ woguo nake na, arehire na, macakaya mathiko, gwitũ na mathiko nĩ Saturday mathiko ndĩ na wamũrani Ĩĩ. no nemwo Yes. no nĩ ngũthiĩ macakaya make tũhoe nake Saturday. ĩĩ na ndĩmwe congratulate nĩ marĩa areka na ndĩmũteithie ndĩmũhe ngeithi ciakwa twarĩre makuzo arĩa mashemeji. Na mashemeji na that will not mean any political thing. Wathi gũcakaya. Ũndũ ũrĩa ũrĩ ho rĩ, mũbira-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ ma striker, kũrĩ ma midfielder, na nĩ kũrĩ baki na ngoru. Ithuĩ tigũkire twakirire, twacokire mũbira thutha, tũgitagĩra harĩa ngoru ndĩkaingĩre, we nake aguthũke na mbere. Nĩ tũrĩ ũrĩa tũĩ, tũtirĩ akĩgu. Ndũkanjeterere bara, niĩ ndĩ baki na kũrĩa. Ndũkanjeterere atĩ bara Defender. No bado ndio defender, na defender itiaragia mũno. So no kĩrĩiga na tũtigũkĩaria thĩu kanitha ndũgakĩhingwo, tondũ no tũkĩrokaga, no ũtuo ndemu kĩroko ũrokio itinga na nduĩke yarĩ stage na acoke ngĩrage marima ta mbĩa. Rĩu no kĩo wonete, no ngũthiĩ, no nginya thiĩ kwa Mũnyoro. Nĩ tũgũthiĩ macakaya. Atindire na nĩ tũgũthiĩ na nĩ Tũgũthiĩ ũmũthĩ. macakaya, yes. Na nĩ anjĩrire ndoka haha tũtingiuma tũtabangĩte ũhoro ũcio. Na koguo niĩ no Na njuge mathiko nĩ aranjĩrire hwaĩ, andũ nĩ aitũ a kanitha, Saturday. kanitha witũ atongoria nĩ maranjĩrire ndĩmũhe macakaya makwa. Yes. Na no nyende ona canjamũke ĩno ĩnjĩtĩkĩrie ndĩmũhe macakaya manyu. Yes. Tondũ nĩ athikagĩrĩria. Tũmwĩre we are so sad True. that he has lost a mother. True. Tondũ tata wa mũndũ nĩ nyina wa Nĩ mũndũ. nĩ nyina. Na ndarĩ mũndũ ũngĩ atigĩrwo. Tũngĩthiĩ niĩ ũguo aheire mathaa matandatũ, agĩcoka akĩhe mũthenya na ndage cia jeci hĩndĩ ĩyo e hinya-inĩ. Rĩu nani ona rĩu atarĩ hinya-inĩ rĩ, no thiĩ. Tondũ rĩu ona tite atĩ hinya-inĩ atarĩ, e nyamũ-inĩ twathomithagio nĩ mwarimũ cietagwo complete metamorphosis. Yes. Yambagĩrĩria itumbĩ, ĩgathiĩ lava, ĩgathiĩ pupa, ĩgathiĩ adult. Onake harĩa aikirio nĩ itumbĩ rĩaciarirwo. Rĩu rĩthiĩte nĩ rĩhĩtũkĩte nginya pupa. Rĩu rĩ adult. Rĩu to rĩ adult rĩ, rĩtikĩũmbũka kũrĩa rĩkwenda. Ona rĩenda gwakwa, niĩ ndirĩ na ũhoro. Mau mangĩ nĩ ma Ngai. Hau nĩho mwamenanĩire na Mũigai. Hau noho twamenyanĩire na Mũigai. Na ngĩcoka Mũigai ndingĩaria ndeto ciake atakũrĩha. Ona ta rĩu andũ aingĩ magwetagwo marendio-inĩ, magwetagwo hĩndĩ ya mathiko. Atĩ mũkũmenyithio. Na nĩ kũrĩhĩrwo. Atĩ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mũigai. Mũigai ũrĩa rĩu etereire ũguo. Ithuĩ tũramũgweta burĩ, agacoka agakoragwo atĩ na matharaũ atĩ nginya ngora handũ akahĩtũka tondũ nĩ gakari kanini. Ndamũria ahĩtũka nĩ gakĩnjĩra atĩ ona tangĩgũthĩrwo ngari yake nĩ ihĩndĩ. Atĩ nyuma na ihĩndĩ rĩngĩthũkia ngari yake. Nĩ athiĩ na kũu, kwenda ũhoro wangĩ mũno. Ehe. Nginya rĩgarũrĩra mĩthiĩre. Nĩguo. Rĩu rĩ, Yes. warĩkia gũthũkio ngoro rĩ, Yeah. kuma hau wathũkĩra ngoro rĩ, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũgeka. Yes. Nĩ gũtiga space that you are. Yeah. Rĩu reke njũke he topic yakwa ĩrĩa ndagũbundithirie. Tondũ ibuku rĩu nĩrĩo rĩathomirwo nĩ Sweet Master tũkiuma. Tũkĩrĩkia show. Yes. Once you are made a loser by a man, by a woman. Yes. Muthoni, we na atumia wenzako. Nĩ mwagĩrĩirwo gũthikĩrĩria haha. Nobody should made you a loser. Nobody should make me a loser. You should not. Yes. Whether he akwendete atia kana mwatiganĩire ha. Niĩ mwenyewe hona I felt like I have lost my mother. Yes. I went down almost to depression. Yes. Nĩho wokĩire we. Thank you. Because in your heart, you know this man still ndarĩ ararĩkia. Yes. Nĩ ngũmwenda oke mũno. Na nona nginya nĩ ũthĩnagia nginya ona rĩngĩ ndiraririkana. Na ukumbuke ni kesho. Yes. Na rũcinĩ ukumbuke ni leo. Yes. Ndũrĩ my sister, ndũrĩ witũ. Lakini kuna kitu naona haifai kwenda kwa kaburi kama haijapewa watu. Oh, yes, yes, yes. Lakini kuna watu wengine wanataka iende kwa kaburi sahi. Na Jesu mwana arauga atĩrĩrĩ, mbĩrĩra rĩ no igũrũ tu wĩ kĩndũ, no igũrũ tu kwĩra nginya mĩtharaba na materazo. Nĩguo. No thĩ mahĩndĩ nĩ mahĩndĩ. Ta wĩyũrie nĩ bamĩrĩ cigana wonaga ũmũthĩ, no nĩ mahĩndĩ. Atumia acio nĩ mũndũ mamona kanitha, nginya atumia acio kwanja mathũkĩtie arũme ao. Nĩo mathomaga ithoma rĩa mbere makanitha mao. Yes. Ta ithoma rĩa mbere rĩroka kwa nyina wa Judy, akarũgama akauga nĩ thaburi ya gũtongoria na inagwo Mwathani oke. Ithuothe tũkaina oke. Tondũ nĩwe ũnjiguagĩra tha na ũmenyagĩra no ũtaragwo naniĩ Mwathani oke. Angĩ makauga hau ũguo oke. Tene thaburi ya gũtongoria. Ũcio mũtongoria thaburi ndĩrĩ na thĩna. Ũrĩa rĩ nĩ mũrogi. Nĩwe ũninĩte gwake. Yes. No tondũ batha ndo Doi. Doi. And surely, Father, that's not his business. Yes. You know, I have a lot of respect with the Catholics. Yes. That's my second church. Yes, yes. Ona Bishop Mwangi moka manyingate priesthood rĩ, niĩ ngathiĩ gwetha Father Mũrira. Yes, yes. Akĩndua mũthuri wa kanitha kũu. Kana kĩnjige harĩa ndibei yoyagĩrwo na mĩhothi. Indo icio cierĩ ndingĩremwo nĩ kũhandwo. Icio cierĩ. Nĩarĩkoraga kĩrĩa gĩtigaru. Ndirĩ ndathekererwo nĩ mũndũ ũrĩa ũthekereire. Mũndũ wakwa mũno we. Akuingĩrwo ingiuma babu na thabuni. Atũigwo haha nĩ batha mũrira. Mwana wakwa mũkĩra ndibei na mĩhothi. Egũkora ndarĩte yothe ngĩigaga no ndĩgũkorwo ĩ mĩiganu. Na ningĩ nayo ndibei ndaũndũ nake nayo cikinyire cigana tondũ nĩ ngari ĩrehaga rĩ imwe ndegũgĩkorwo akĩaga ndakĩiganĩre tu ndũkĩmwĩra iganĩre icio ciho rĩ cokeria Ngai ngatho nĩ kĩu wakora. Kuma hau ahake maĩ ma baraka. Thiĩ ngone wega. Mwĩrĩ ũcoke tĩri-inĩ. Now, I'm telling you this. Yes. Tondũ andũ aingĩ ũrona kũrĩa makanitha-inĩ ona bara ona ũngĩkĩona ta rĩu rĩmwe rĩtwarithia ngari yaku kahora ngara ribarori, you'll see dead bodies walking. Yeah. Na andũ aya maiyũirio nĩ anger which is not known where it came from. Yes. Maybe ya inheritirwo wendo-inĩ kana gũciarwo-inĩ. Nĩ ngũhoya thikĩrĩria kwa mathikĩrĩrie YouTube ciakwa. Yes. Bishop JJ Official. Yes. Ũingĩre kũu like. Nĩ ũgũkora mahunjio nginya marĩa ndaririe Sunday. Yes. Na Sunday ĩno nĩ ngaria ĩno ũhoro mũnene mũno nĩ ngwenda ũitha ũke kana ũgathikĩrĩria. Hinya ũrĩa ũkoragwo moko-inĩ ma mũciarithania. Power ya mũciarithania. Mũthoni tondũ wĩ mũtumia na nĩ ũciarĩte. He handũ hakinyaga ũthaka waku na hinya waku ũkaga. Yes. Okorwo nĩ gũkoma ũkomete. Ndũĩ kana nĩ arũme kana nĩ atumia meho. Yes. Nginya marĩruta mwana. Na hinya ũcio ndũĩ nĩ atĩa mangĩka mwana ũgĩgokĩra. No mamũhihinye cortex of the brain.